Nĩ aikari a itũra rĩa Kĩanjege dia kaunti-inĩ ya Kirinyaga maihũrĩtwo nĩ kĩeha na kĩmako thutha wa mũndũrũme wa ũkũrũ wa mĩaka 65 kũragwo nĩ mũratawe wa ũkũrũ wa mĩaka 47 kĩroko kĩa ũmũthĩ. Elijah Wanjohi wa ũkũrũ wa mĩaka 47 nĩ mũrutani thukuru-inĩ wa mũthingi wa Mũkangũ, nake mũtigaire Caxton Buthia ararĩ mũrutani no akĩhurũka wĩra gũkĩrĩkana erĩ maraire makĩnyua njohi hamwe mbere ya geretwo ngero ĩno. Thutha wa gũtindania marĩ atatũ ira makĩnyua njohi maranyua kĩndũ thaa 8 maumagarania nĩgetha Wanjohi oke akono gũkũ gwake. Niho Wanjohi acokire agĩtĩka action ya kũraga mwarimũ ucio gwĩtwo Mbuthi. Kũringana na mwarĩ wa nyina na Wanjohi, Regina Njeri, ahũrĩirwo thimũ nĩ Wanjohi amwĩra oke amũtware ceceni-inĩ ya borithi andĩkithie ndũmĩrĩri nĩoraga mũratawe, na mathiĩ era maabitha borithi nĩoragire mũratawe gwake mũciĩ na mathiĩ makorania ũhoro wa ma. Ahũrĩra thimũ anjĩra ũrĩa my brother aroiga, na rĩrĩa njũkire nake my brother nĩ acokire anjĩra nĩ atĩ nĩ oragire mũndũ na thi borithi, na twagĩcoka twamuma thutha twathiĩ kinya borithi na ndĩkithia. Kũringana na Laban Maina ũrĩa nĩ mũikari wa itũra rĩrĩ, aya erĩ maraire makĩnyua kĩrabu-inĩ kĩmwe kambĩ-inĩ ya Kĩanjege na mathaa-inĩ ma thaa 8 mainũka, no makinya mũciĩ kwa Buthia Wanjohi amũraga akĩhũthĩra hũma. Aikari a itũra rĩrĩ nĩ makomithĩtie gĩko gĩkĩ makĩgiritania njũragano ĩno na wongereku wa wendia wa njohi nganania itũra-inĩ rĩrĩ. Tomakio nĩ kaũndũ kau nĩ ũndũ tũtarĩ tuona kuma tene, ũguo ikĩha mũno kuona ũndũ ta ũyũ, tondũ itũra rĩrĩ nĩ rĩa andũ a kanitha na andũ nĩ makorwo magarũrũkĩte kuma tene, anake nĩ matũrĩte magarũrũkĩte mũno. Mũnene wa borithi mwena wa Ndia Moses Koskei nĩ ekĩrĩte ndeto ĩno mũkonde akiuga rĩu mwĩkũĩrwo ahingĩrĩtwo ceceni-inĩ ya borithi ya Barisho kũrĩa arahũngwo mahũri, gũkũ naguo mwĩrĩ wa mũtigaire ũgĩtwarwo nyũmba-inĩ ya kũiga mĩĩrĩ thibitarĩ-inĩ wa Karatina. Nakuo itũra-inĩ rĩa Gĩtwe kaunti-inĩ ya Kirinyaga, mwana wa kahĩĩ wa mĩeri 2 akorwo atetwo gĩthaka-inĩ nĩ aikari. Kũringana na aikari matongoretio nĩ Yvonne ũrĩa woiguire mwana akĩrĩra hĩndĩ ĩrĩa ekũhĩtũkaga haha, mathiĩ kũrora makora nĩ gũtiganĩrio na macoka kũmenyithia aikari. Twakinya bau igũrũ twaigua mwana ararĩra na akiri citũ citwĩrire mwana ũcio na nyina, no rĩrĩa tũthikĩrĩria nĩ tuigirwe mwana ũcio ndena nyina. Mũrũgamĩrĩri wa rũhonge rwa kũhoria mwaki kaunti-inĩ ĩno Shujaa John Kĩama nĩ mekinyirie hau no kũhonokia mwana ũyũ kũrĩa atwario thibitarĩ-inĩ nĩguo agathaitĩrwo. Nĩ ndahũrĩrwo thimũ nĩ obisa wakwa wĩtagwo Kabua, anjĩra hũrĩrwo thimũ kerwo atĩ gũkũ Gĩtwe gwĩ kana koneka gateto gĩthaka-inĩ, na rĩu nĩrwo tũkaraka gũka gũkwa kana kau. MCA wa Kabari ndagĩtarĩ Isaiah Mbogo ũrĩa ũkũhĩtũkagĩra haha nĩ athũrimire mwana ũcio na thĩrĩra akorwo agĩtwarwo thibitarĩ-inĩ na ihenya, no nĩ akomithĩtie gĩko gĩkĩ. Ndũmĩrĩri yake ĩkĩnyitwo mbaru nĩ Esther Mũcira ũrĩa nĩ mũikari wa itũra rĩrĩ. Ngomithie gĩko gĩkĩ mũno tondũ nĩ ũru mũno rĩrĩa Ngai akũrathima na mwana, especially mwana wa kanake ucoke wa gũtuĩka wa kũmũte, na nĩ wega airĩtu na anake angĩkorwo nĩ ũringua mwana nĩ akũrema mwana no ũmũtigĩre mũciari. Ngĩra mbeũ njĩthĩ airĩtu anini marathoma kana matarathoma matiga gũta ciana, tondũ kuna mwana moneka bambu bakuĩ na Rami Block 6 kamwana wa kĩndũ ta mĩeri 2 ũguo. Handũ-inĩ ha Kameme TV kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kĩarie.